Igoti-inĩ inene rĩa Kiambu muthenya wa Juma, andũ a nyũmba ya mũtigĩrĩru Lucy Njambi Nyagĩko na arata mekinyĩtie kwamũkĩra itua cira-inĩ wa njũragano yake, ũrĩa ekwĩrwo anene nĩ ũrĩa warĩ mũthuriwe na MCA wa tene wa Riruta Samuel Njoroge, mũhiki mũthiritiwe Joyce Njambi na Wilson Mugai. He became enraged and narcissistic. Nĩgĩko gĩekĩkire Januari ya mwaka wa 2018 gũgĩtuĩka mũtigairĩ Njambi anyitirwo mĩgwate kuma gwake thĩndĩgwa Kiambu na thutha ũcio akĩnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũnyithio acid na ĩngĩ gũitĩrĩrio atanatiganĩrio hakuhĩ gũkua mũgũnda-inĩ ũmwe wa kahũa mwena wa Kamiti Kona. Like an abduction. On its part, Njambi acokire kuonwo nĩ mũndũ wa wendi mwega na agĩteng'erio thibitarĩ ya Kiambu level 5 na gũcoka gũthamerio thibitarĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa akuire thikũ 2 thutha ũcio kũrĩ tarĩki 26 mweri o ũcio wa Januari. for the first accused person's motor vehicle. Mũcirithania George Ngugi atuĩte atĩ Njoroge, Njambi na Wilson marĩ na mahĩtia ma kũnyitanĩra kũbanga na gũkinyanĩria njama ya kũraga Lucy Njambi thengia wao gũkana thitango ĩno. The conclusion is that I find that the prosecution has proved the case against each of the 3 of you beyond reasonable doubt, and I hereby convict each of you. Samuel Dongo Njoroge, Joyce Njambi Mongai, and Wilson Mwangi Munywa of the murder of Lucy Njambi Nyagĩko as charged. Ekwĩrwo aya makiumagario kuma igoti-inĩ, arata na famĩlĩ ya Njambi maitĩkĩte kũina nyĩmbo cia kuonania gĩkeno gĩa kĩhoto igũrũ rĩa gĩkuũ gĩkĩ kuoneka. Tĩrĩte mĩaka 6 gũka gũkũ. Ũguo nĩ tũkoretwo twĩna ũritũ mũingĩ mũno makĩria na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa support yanyu makĩria. Otabio ona gũtuĩka tiga rĩu nĩ delay, twĩna delay nene, kũrarĩ na delay nene mũno tondũ mĩaka 6 kĩndũ gĩa gwĩka atĩ tweciragia ũhoro ũcio gũtuo na mũndũ ũcio athiĩ njera ona ihenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahanda thabarĩ itũ ta yakinya mũico, although nĩ tũgoka gũkũ Friday nĩgetha tumenye andũ acio maturwo kĩho kĩigana atĩa. Niĩ nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndona igoti rĩraruta wĩra warĩo na mathiĩ na mbere na gwĩka ũguo nĩgetha andũ makona justice. Maũndũ maya ma kũraga atumia rĩ na kũraga andũ rĩ nĩ tũkwenda mathire, especially Kiambu, tondũ Kiambu nĩ gũkoretwo na cases icio nyingĩ mũno na Kenya ĩronania data atĩ Kiambu ĩrĩ na makesi maingĩ ũguo. Koguo nĩ tũrenda tũnyitanĩre na mheshimiwa na tũnyitanĩre na ithuothe ta andũ a Kiambu tuangamize ũhoro ũraganaga. Kesi ĩno ya Njambi nĩ ĩmwe ya makesi maingĩ mũno matũraga mekurirĩtie mĩaka mĩingĩ. Nona wateki mĩaka hakuhĩ 6 kũrĩ makesi matũraga na mĩaka 10 na nĩ tũkwenda makesi macio mothe registry ĩthondekwo na matangathwo nĩ magoti atĩ kesi na ĩtũraga ĩciragĩrĩrwo ĩgatuĩrwo rĩna na tũkaũigua rĩna nĩgetha andũ othe maigue maiganĩire atĩ nĩ kũrĩ na haki thĩinĩ wa magoti maya maitũ. Gĩikaro gĩa gũtuĩra ekwĩrwo aya 3 kĩoho kĩrarĩirio tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ wa kana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.